Aya, no tuthiete wega na nithengio muno na guthie na mbere na kwirorera Kameme TV muthengi wa ruriri. Nie ria kwa ni ndungu wa mburu gwitu ni kuria karatina ya kuria lari thiini wa county iria turathie na mbere na kuhikithania andu etagwo county ya Kiambu. Tugagucokeria ngatho muno na ni uthie haria uguo Facebook page o like page ndungu mburu ngetha tucoke twaranirie o tugithiaga na mbere na direct ino. Twihaha twina bona mwathi na twina bona PMG mwathi he kaundu ndiragutumeire ira narua muno tutanathie kuraya gitawa kiria nduraga njugaga uhoro wakio nie ndiraigua ndake na muno ndurete njugite uhoro wa gitawa kiho ndu mareka ke LED kiho very bright na gitimikaga sense tondu mundu ucio gwakiria gitawa kiu ndungiona barari na ngari iki NTSA ni mararutire statement na negwikira statement yo thiini wa page yakwa ya Facebook nigetha ndonire mundu ungi akianjia kunjuria ati kana ni akwenda andumire watho the Traffic Act ndirenda gwikira jamu yo thiini wa Facebook page nigetha uthii uthome wone maundu maria NTSA maraugire ni illegal na kana na mangi ni legal kindu ta bull hatire na mahitia undu wa keri nigetha tuingire thiini wa direct yo muthi unginyita ngatheti ya Daily Nation karatathi ka mbere haha ni ukuona mbica ya mundu gwitwo Eliud Kipchoge ni mutengeri na niwe marathon holder wa record ya marathon ihinda riri ena miaka 34 na ira ni aratugirwo na ngoga ya gutuika niwe mutengeri kana niwe the male world athlete of the year ni ngoga ya bata muno ni undu wa gwitirwo muno mundu gwitwo Eliud Kipchoge no arathie na mbere na gutuma tugie na gwitira bururi witu undu ndio ndageria kuga ni atiriri to nginya ukorwo na degree nigetha ukorwo mundu successful thiini wa muturire iyo niyo point yakwa. Haya twariririe riu iria sinyitetie mwaki ngwatiro igaria ria ambunge guthondeka watho wa gutigirira ati ni marumbuia mabataro mao ari ni hamwe na kuongerera mishara o undu umwe na marihi ma njoherera riu ni riringite ihiga tondu president Uhuru Kenyatta muthenya wa ira araugire ndege kira kirore watho ucio wona mahitukia akiaria ari kuria county ya Kiambu. Uhuru araugire ati we ndakunyitanira na ambunge gukunyanira muingi na kahinda-ini kau agathingata atongoria maige muhari-ini wa mbere utungata kuri Wanjiku. Reke tuigue uhoro ucio wega kuma gwi Kimani wa Ngunjiri. Matanya na mubango wa ambunge kwenda guthondeka watho uria urongoreirio kumateithiriria gukinyaniria meririria mao megie mishara na marihi ma njoherera riu ni uthararite thutha wa president Uhuru Kenyatta gutuma ndumiriri Cararuku kuri ambunge aya akimera ati ndagwikira kirore watho ucio. Ndumiriri ino riu ikihe Wanjiku kanya ga kuhuhia na kwehererio murigo uria angirakuithirio. Mimi vile nimesikia wananchi wakisema, wanasema wamechoka na hii mambo ya viongozi kujiongeza mshahara. Na mimi nasema, mimi naungana na wananchi. Mamwe maria mari thiini wa riendekithia ria watho uyu ni ambunge kuheo nyumba cia tuhu ni thirikari, kuongererwo kigina kia ngombo cia kugura ngari, kuheo utungata wa ugima wa mwiri uria urirũgamagĩrĩra ona andu a nyumba ciao, na ningi makendekithia mishara yao etige kuramatwo ni SRC na ithenya riu rioyo ni kamiti ya PSC. Na thiini wa mathomo mothe matatu maria watho uyu warĩrĩirio, ambunge aya maunyitĩte mbaru igana kwa igana gũkũ magĩtũma ndũmĩrĩri kũrĩ president. We will pass this bill and we ask the president, we respect you very much, but kindly on this one, tusamehe hata 8% ya VAT, ulileta ukatuwip tukapitisha. Kwa uguo na mwamena ni uhoro wanyu, nie ndikuma hau. Na mwarehe nie no ngamegũithia. Hĩndĩ ya ithoma rĩa gatatũ rĩa rĩendekithia rĩa watho ũyũ, ambunge ni marokireire nyumba cia mohoro makiuga nicio cirahĩngĩca mũingĩ igũrũ rĩgiĩ matanya ma rĩendekithia rĩrĩ. Mĩario ĩno ya ambunge ĩkĩonekana arĩ njĩra ya gũkungia wara na gũthiũrũra meciria ma mũingĩ nĩguo mahetũkie watho ũcio, no president akĩmaririkania wĩgiĩ kĩgeri kĩrĩa kĩmetereire. How the media wants to degrade members of parliament and the institution of parliament. It's imperative for Kenyans to know that the kind of journalists and the media houses we are dealing with today. Mureda wera. Githeti wera gotoguna. Tamerei.
tamerei merei kuri o muthenya magacoka kuri inyuĩ. President athiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria atĩ maya nĩ mahinda ma gũtungatĩra mũingĩ hatarĩ na ũteti, na kuuga atĩ mũingĩ nĩ ũgathura atongoria arĩa makenda mwaka wa 2022. Mĩario ĩno ĩkĩonekana gũcokia ciũria nyingĩ iria cikoretwo cikĩyumĩria ciĩgiĩ nũ ũkanyitwo mbaru nĩ president gũtongoria bũrũri. Ngĩribotera mũtambũrũko wa mohoro ma Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Ũndũ ũrĩa niĩ ũramakia nĩ kana ũkandigithia reke njuge nĩ statement ya mũndũ gwĩtwo Kĩmani wa Icũng'wa kũrĩa MP wa kũrĩa, the only unopposed member of parliament thĩinĩ wa bunge ya 12 hĩndĩ ĩrĩa araugire atĩ no nginya andũ ma understand atĩ andũ arĩa mandĩkaga mohoro thikũ ici ti professionals. Na niĩ kĩũria gĩakwa nĩ kĩmwe, Uhuru athomaga maũndũ maya ngathĩti-inĩ na akerorera TV-inĩ kana nĩ akoragwo na mũndũ ũramũtwarĩra nyamũ ici harĩa wabici yake? Enda gũtua atĩ Uhuru we maũndũ make arutaga thĩinĩ wa media nĩgetha athiĩ akarie? Nĩ marakerirwo ira marerwo ona gwathiĩ atĩa Uhuru ndegwĩtĩkĩra gũcaina nyamũ ĩyo ya andũ kuongererwo mĩcara atĩ tondũ nĩ atongoria. Tuhurire thimũ namba nĩ 0714 kana 6 kana 7 kana 0735 Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, demand ya ĩrĩa tukoragwo twĩ nayo kũrĩ ambunge na andũ arĩa mandĩkĩtwo maharambe ma kanitha ma mathiko ma ndwari na kĩ na korogoco icio ingĩ ciothe nginya gĩthomo no tũtwaragĩra mathĩna macio mothe na mabataro marĩa tũmatwaragĩra rĩ nĩ maiganĩte kuga atĩ nĩ demand iyo nĩ nene ũũ atĩ no nginya mongererwo mĩcara nĩgetha mathiĩ na mbere na kũheana mbeca? Tuhurire thimũ 0714 215 kana 6 kana 7 kana 0735 Uhuru araugire ndegũcaina ona ekwatia ona mamũmena wajipange ndegũcaina mwathi. Kiundu kĩa bata mũno na gucene twarĩrĩirie ũhoro ũcio maita maingĩ na tũkoiga ũkoroku ũcio nĩ mũru na tuge ambunge itũ nĩ akoroku na nĩ ngĩenda mũno kotumana ũmwe hande mwĩre on his face nĩ makorokete mũno makana hitire yathire igwa kwĩna nyama na mũno na nyama mũno makĩja kũnginya gĩatukana ĩkĩahuka tũgucia hau nĩo makinyĩte rĩu no mahukire tondũ nĩo magĩrĩirwo gũtongoria bũrũri ũyũ nĩgetha gũkorwo na policy change nĩgetha andũ matige kwĩongera mĩcara thirikari-inĩ. Nĩo magĩrĩirwo actually gũ safeguard trillion ĩmwe ĩrĩa ĩrawastwo nĩ thirikari. Nĩo magĩrĩirwo gũ safeguard nĩgetha rĩu andũ makorwo marathiĩ conference rĩ agĩkorwo mabũrũri marĩa mangĩ mathĩ nĩ moigĩte tuge ta rĩu New York City accommodation yako nĩ ciringi nĩ $100 makoiga kĩrĩa nyamũ ĩtagwo per diem nĩ $200 ya mũthenya. Meũria atĩrĩrĩ kũngĩhoteka atĩ andũ a Kenya mathiĩ kuo hoteli nĩ $600 na per diem nĩ $400 kamaraikara igũrũ wa nyũmba iria cikaragwo nĩ andũ arĩa angĩ na hau nĩho mbeca citũ twĩkaga atĩa ituĩka waste. Rĩu ũkoroku ũcio nĩguo mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta aragiria kũmera tigai ũkoroku ũcio tondũ nĩma nĩ akoroku na nĩ makorwo matigane na ũkoroku ũcio. Mbũrũ he kaũndũ tũtiraga tũkĩaria ũhoro wako kakuga atĩrĩrĩ kwĩ justify nyamũ iria njĩtaga gũcaria blame kĩndũ kĩrĩa ũngĩnyitithania maũndũ marĩa ũreka nĩgetha wona wathiĩ kũiya ũkoiga nĩ tondũ ndĩrarĩ mũthĩni woraga mũndũ ũkoiga nĩ tondũ nĩ aramenete weka kĩũndũ kĩũru gacaria gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma wĩke atĩ mũmbunge wothe kana mũndũ wa siasa wothe agĩikara thĩ akiuga atĩ nĩ tondũ nĩ aretirio harambe nĩ aretirio kĩrĩa kĩngĩ nĩ blame aracaria nĩ gũcaria aracaria excuse nĩgetha atũiye tondũ wa rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ndokire ngĩcagũrwo rĩ ndiamwĩrĩte nĩ mũkanjĩtia kĩ mbeca cia thibitari na cia kĩrĩa kĩngĩ na mĩaka 60 tũtũire tuigaga tũheana karuga kau nĩ tũtigane nako tondũ nĩ Panadol ya mathĩna. So gĩtũmi kĩrĩa andũ mathiaga gwĩtia mũmbunge cia harambe cia cukuru cia thibitari cia kĩrĩa kĩngĩ nĩgetha a understand kwĩna thĩna nĩgetha atũmĩre hakiri ciake eciria angĩthiĩ thirikari a influence
tonyo mena hiyo cio guthondeka policy nigetha githomo githondekwo undu andu matari korwo na mahitaji ma githomo ma gugwitira harambe ndiuko ni wajugo urendoiga ako ni thibitari ri mena hinya in 5 years guthondeka nyamu ria Uhuru Muigai wa Kenyatta atoraga aigaga universal health ni a propose na akiuga ni tukwenda universal health eho in the 5 pillars netia mareka zero na mena hinya wa guthi kwariria orocho nigetha gukona universal health bururi uyu nigetha andu matie gucaria mbeca cia gwika atia tondu no ndu wa NHIF uratindikwo no ni executive peke yake matiri na ine etha structure marekira nigetha ikorwo igacire nigetha andu matie guka kumetia mbeca cia gwika atia cia harambe cia thibitari PMG ni maundu rimwe ona marakorwo me hinya kwaririria bwana Mburu tondu ni kiundu very sad na kiundu extremely selfish na niĩ no ndimirite ati legalized crime na legalized corruption angikorwo he muiritu riu uthitangitwo igoti-ini to ni arihirwo 69 million atekumenya kuria ciumite ri ndonanirie kiria aendeirie thirikari nigetha agie na 69 million wanyita members of parliament mationanitie any extra effort toguo mwathi aroiga ya kuruta wira yani urarihwo mbeca ingi extra niki wanyita tondu mbeca ti handu ukira gukongania urihagwo it is a final result of work done mbeca irihagwo wahota riu aya makwandikite guku wahota kuga ukire ogoro ucini rumuge wongererwo no he wira uria uraruta wanyita that is number 1 number 2 adwaya megitwo members of parliament dagukwira they are now 390 me 390 ri muthenya uria ukoragwo wi munene muno wao ri ni wa Wednesday ito debate ya bagi ya thainya kinya hwaini wanyita utire average ya mathaa maigana matandatu ucoke uhuthe mathaa mau matandatu na ndagika 60 o ithaa ucoke ugayanie na 350 members urore kana chance ya mundu kwaria ndagika 2 tu iho other days makoragwo me mathaa meri in the afternoon na bunge wekoragwo 90% empty 200 direct room full 240 members minutes divide by 3 they have no time even to speak in parliament tia utindo gitwira uhoro wa mathiko tare ure umuthi ni Thursday ni mathiko maigana methi-ini wa gwito kandera mathiko budget ya mathiko ni mbeca cigana nigetha utindo kihenagia andu ati ni witagio mbeca cia mathiko ne MP uriku ungihota kubandi mathiko gutire ithanduku na ki ni andu mathikanaga ukerore mucumari waku ti guthikana mekaga atia they are not undertakers ti andu aria mathikaga andu nio methikagira mundu ki mundu wao waigwa ni no kaundu kau PMG ri ti ithuĩ tukoragwo tugigatugiria muno ti ithuĩ ta andu aria tuikagia kura kana wa Kenya ithuĩ tukoragwo tugitindika kaundu kau muno tondu nie ni njiritwo maita maingi muno twitire ng'ania twikire ABCD no thio turirie ng'ania kana hihi no kamo ithuĩ ti ithuĩ thina ucio tukoragwo tuingiritie ho ngoretwo giteithia andu kuruta miri moshari iremete ni mabiru thibitari wanyita ukona mundu ni arimo ni guthika mundu wao ni tondu ngiri ni magana meri ni magana matatu irendwo ki thibitari ndire ndaigua at any one time member of parliament wa gwitu arutete mundu umwe tu one single person ni undu wa kure ndirakwira life na andu akara ni magathikiriria on last week hari mutumi urathi kwa gacaji na ngiri magana maigana irari kuria Kenyatta National Hospital wanyita ni matige kuhuthira that is not a result of work ucio ti wira weka atia oranga thiti haha niona ngathiti ino itha ndiru ya kurendekana rimu 70,000 ngiri 70,000 yeah
oya icio 60 million marahuthira every month kamarenda kuongererwo ugayanie na ngiri 30 wicirie ni ari muigana mekwandikwo na mbeca icio marenda Mothi ino giki ni kionereria gia short term thinking ya utongoria wa bururi tondu tariu ri reke heane example na hatire mundu ndiraigirira he muhunjia waugire waigua gitemwo the lack of no thinking at all no ambehe gite ukometa short term thinking ndauga hatire mundu there is no thinking mundu atemwo amenya ikarite mbere ice ira ri mutongoria wa bururi arari Kiambu arahingura nyamu ire ya mamakia na araria na nyamu ino rakiria ni ya kurunga mitugo hena siasa nyingi muno iria cieho andu a Kiambu ni maramenya niki ndirareria horo wakio hena siasa nyingi muno anga no renda kurugama gavana angiki na harakorwo na ngucanio kidogo na guikanirio kuhana tari guikanirio kwa mĩario mbere ya munene no Waititu arauga atiriri gavana wa Nairobi gavana wa Kiambu arauga atiriri no nginya tuhe andu ciringi ici 400 tuhuthagira o muthenya kuri handu ha kumatwara rehabilitation. Iyo niyo thinking area iho thiini wa utongoria kuma governor guthie MP MCA oguo magatiga president peke yake. Unfortunately, yes. Jeri na Gikuyu undu wa kumakania na undu wa kieha nima tondu atongoria yangi othe meciria mao mehaha githuno kia mwaka 2022 matireciria haria mbere tariu mundu no arore uhoro ucio wa mutongoria wa buri guthie guhingura mucio ucio waje kwiyuria kai atari na wira wa kuruta no ni significance ni kionereria kia undu ucio arekire tondu ni iguite miaka mingi ntukoretwo kiari uhoro wa Central Kenya na twari uhoro wa Central Kenya ukaigua na andu a Githii na kuria kungi mari ona thina ucio wonyu ijo ici cia ivango cina mathina mariku 1 mĩciĩ nĩ homokete 2 ciana nĩ iranyiha ndikano igwete gwicuma cukuru mahingĩtwo class 1 2 3 and 4 nĩ ũndũ wonyui wa njohi rĩ mutongoria wa bũrũri rĩ tondũ meciria make makoko me maraihu rĩ nikona yuri agĩuka na 4 pillars rĩ na ndirona ta ara support rĩ nĩ mũndũ rĩ agakorwo warorete harĩa kabere akona njĩra ĩmwe nĩ ĩno tondũ icio nĩcio itũmĩrĩtwo mabũrũri marĩa mangĩ rehabilitation gũtirĩ ndũngĩ ũngĩka andũ acio ndũngĩhae magana mana ndikano raiguirwo na MC umwe wa Kiambu akiuga andũ acio rĩu mbeca icio maheo nĩcio manyua hwainĩ they drink the same money ucio nĩ mũtongoria Kiambu roiga nĩo mareka atĩa nĩcio maranyua hwainĩ which means nĩ short term thinking nyamuna njetaga lazy thinking gwiciria kwa lazy ni kuga atia ni uguta ni meciria moguta uguta wa gwiciria ni uguta ni meciria moguta tondu renda gwiciria ugakiuka ukirukira yoka mutwe ri ukoiga no uguo ndirakwirwo no lazy thinking ya bunge kuga ati no makatuongerwo mbeca nigetha tuthie tuheane mathiko-ini tuheane thibitari tuheane kuria kungi ko tangĩcikara thĩ wĩciria atiriri mĩaka 5 ĩgũka ri igithondeka mitaratara ya ugima wa mwiri ri igithondeka mitaratara ya githomo igithondeka mitaratara ya kinari ito ni maundu mekitwo ni everybody else na turaruta 30% tax o mweri aikorwo no thondeke maundu macio miaka 5 igikinya ri gukorwo gutiri mu Kenya urauri atiriri mbeca thirikari ciha to thirikari ciekuo mundu arwane arathie ki ni arathie thirikari agathondekwo kana ni NHIF kana uri thondeka at least o make sure kwina system ya ko make sure andu matiroka gwitia mbeca iyo ni long term thinking no ino igi ni lazy thinking very lazy thinking riu ni kirona andu mathi taru ku Kiambu hahena mutongoria wa bururi ararora riu ri nyamu ta ici ngianjagio cigana ona ri no teithia andu aitu na matige gwika atia kunywa njohi na andu marecia no wamiajirie na niki kiratumende gwika atia kumiajia tunenda gutwika gutwika governor rumukanjia haro itari hau cia itari na kureire Mithika Linturi ugire atiriri hindi imwe hindi kwari na debate nene muno ya ambunge kuongererwo mishara ati ona mathie kirabu ri hindi ria manyua 2-3 hau ri no nengeragwo bill wicio nikio marenda kuongererwo mishara bonyitirire point yaku oro uguo PMG twambe tuwe thimu thina mbere na gutuhurira thimu mwiroreri kibugu mugwanja inya kibugu igire imwe igire inya ithano kana ithathatu kana mugwanja kana kibugu mugwanja ithatu ithano mugwanja inyanya inyanya mugwanja ithathatu reke tuwe thimu itu ya mbere ndirona ngura thimu-ini ngura ocio wathika good morning sir morning too uri okuwe wega ni ndikuira gukuma na thika tugacokeria ngai ngatho ndo agutarathima nginya na mbura thengio muno ni gutuhurira thimu
nigithiria Mr. Mwathi ndageithika na PMG wa kule wito Kandara ndageithika pio ina mukageithia muno na itha wa maina kana Peter Kamate ari haraga thangari Kandara hamwe roreire muno ni twageithika muno nake mugeithie muno mugeithia muno rĩu nani ndonga kiga atiriri nganyita president baru uguo arekire tondu ni mane aronanire mathaka wikira na arandirira ndagekira kirore kaiga kwa maundu ta mau ni mwaratukira na kunyita baru haria wothe Wanjiku hinyiririo akaregana na hori undu ucio ni mwega muno ona horo wa maiganania matumia ri ona hau nie no nyende na agatuika wa kuguithia tondu no Wanjiku no arahinyiririka ambunge no nĩ matige ciĩgwatio kuuga atĩ harambe atĩ mathiko ona ithuĩ tũkorwo na maũndũ maingĩ na kamũcara gaitũ nĩ kanini na tũtiĩgwatagia kĩndũ tũiganagĩra ũrĩa goka ũkagayania guo okorwo nĩ mathiko okorwo nĩ nginya mũthoni no tũtwaranaga maũndũ maingĩ makoraga Wanjiku amwe makoraga ambunge na Wanjiku no makona mbeca ciake nĩcio nini gũkĩra cia mũmbunge ũcio na tondũ nĩ etĩkĩrie na agĩthiĩ akiuga atĩ nĩ ekũrũgama rĩ ani aramenya maundu maria mothe metagirwo ri na agitikira na akirugama na agithurwo ri iki thutha-ini aracoka kwigwatia ngai gutiga president ni arekire wega muno arugame na Wanjiku otoregire tutikamugoithie akenda kagwithia Wanjiku ni amuruirire biu nginya taika ya muthia hapo sasa thengio muno ngura wa Thika geithia muno andu a Thika na mugina muthenya mwega wina umithio ndomwe haya tu msanii Elda msanii yes hello my brother good morning sir utina urudongo wa bro ni manier da kiroti kuma mai mahio ni thengio muno ni gutuhurira thimu Elda karibu sana ngeitheria tongoria cio muno ndungo wa bro ndamarutira ngucio no koro ndire na twageithika ondu riu nie ni ndionete ngai witu ni okite na njira ngai kwira gwageraga njira ciothe na iria wetereirie agere ciokagira okaga iria we oterigireire ondu ni ndakiona riu ambunge ni makiamba kuhorerio hanini ona gutuika ni ndiramenya na maragiukite na njira ingi agacira kawara na riu ni ndirakimenya mutongoria wa bururi ni arakiaririe ni megugicoka magicokanĩrie nigetha mone riu undu uria ungi megwika nigetha uthiwa na mbere wonekane ndungu na mbunge itu tondu ni tumendete muno na niguo twamathurire wega na kura nyingi na tukimathura ndungu wa bururi ni twamathuraga nigetha riu moke maturutire wira na twamathura nigetha tondu aingĩ arĩa marĩ ho hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũtiamacokirie riu aya twathurire rĩ twamathuraga na mang'ũrĩ ma kweheria arĩa angĩ marĩ harĩa mbere na ndiĩ nĩkĩ kĩratũma mariganĩrwo tondu ona arĩa angĩ marĩ harĩa mbere nĩ mokĩte na gacĩra kau ga kuongererwo mũcara kawaru-inĩ mũno mũndũ wetagwo Sara Saremu ũrĩa wa mĩcara ũrĩa atwarithĩtio mũno nĩ ambunge arĩa marĩ hau kabere matongoretio nĩ Duale muno hĩndĩ ona tũkĩrakara muno na nĩguo twĩ Wanjiku twoigaga reke gĩthurano gĩkinye tũkameherio ũmwe kwa ũmwe na tũgĩka ũguo rĩu nona ningĩ tũrarehire nĩgetha meherie arĩa ningĩ nao nĩ magoka na gacĩra gaka niĩ no hoe Ngai kaũndũ kau mariganĩrwo na mariganĩrwo nĩ biũ okorwo nĩ mekwenda gũtũtungatĩra na angĩkorwo mena kĩoneki gĩa gũtongoria bũrũri ona tiga gĩtĩ kĩa ũmbunge gũthiĩ gĩtĩ kĩu kĩngĩ kĩ hau igũrũ rĩ mecirie drawing board ya muthemba ũngĩ toguo president araugire wega muno arauga niĩ ekũrũgama mwena wa Wanjiku yes tondu niguo wamuthurie koguo na mbunge ndĩmere makarora meciria ma Wanjiku ũrĩa marathiĩ na mbere nĩgetha twatwarana nao meciria maitũ na mao ndũgũ rĩ bũrũri nĩ ũgũkũra na gũtirĩ handũ tũkarũa nao na tũgũthiĩ na mbere wega biũ ta andũ anyu no ũmwe ndũmũ thengio muno msanii Kerobi nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo ya kũgeithia muno andũ a kũrĩa maĩ mahiũ haya tuwe thimũ ĩngĩ tuthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Tetu hello Mwaniki yes sir morning good morning sir waro waku gacokia ngatho muno rũcinĩ rwega nĩ ũguo mũkĩraga tene mũno gũka gũtũteithia kinya kĩmĩario nginya motaro andũ makohegania bũrũri ũyũ witũ renda ũguo mũreka nĩ thengio mũno akuria acio nĩ mageithĩke mũno ageithĩka reke niĩ njuge ũhoro ũcio ũkoniĩ president rĩ president rĩu araruta wĩra tata karuta na gũtirĩ kĩndũ kĩa bata gĩkĩrĩte toguo tondũ ndũĩ rĩngĩ no mecirie atĩ araruta wĩra tata gacoka na nĩ wega mũno rĩu kũruta wĩra ũguo araruta tondũ wa mbere nĩyo mbunge ĩyo no wecokanagĩrĩra ĩkerana nĩ tũkũmũruta nĩ tũkũmũgũithia okorwo nĩ aregana na ithuĩ no maũndũ macio mothe rĩu president ndaramakio nĩmo rĩu aramakio nĩ Wanjiku ũrĩa augire niĩ ngũrutĩra wĩ Wanjiku na nĩ akoretwo akĩra ambunge tigai gũkorwo mũkĩhinyĩrĩria Wanjiku
na tondu ciugo cio president ni akoretwo akiaria o kahinda ri ni wega ambunge ona aria masupportaga president tondu ni waingiri mathikiririe miario yako na niki kiratuma arie ciugo icio na ambunge ke makaheaga bodies iria ingi gitio oneta iria mathondekeirwo cia gukontrolaga michara yao ta ya Saraseremu ri leke magaciheaga gitio kiria kiagirire tondu riu ni kuronania mendaga gwika kiundu na no mebangagira maundu no magutua itua riao koguo reke matige gukoragwo mahana uguo mareka ringi maundu makarumagirira kihoto hari akiri okorwo ni tongu president arauga reke marore undu ucio mone ni mahari kihoto twambe tutigane na muchara kana tutigane na mbeca icio marauga mareongerera aya thengio muno na mutindie wega thengio muno mwaniki geithia andu atetu aya kamwira horero ro uguo bona BMG Kenya bethome messages igana na haha kuma kwi andu aria mandikite nenda-ini citu cia ukinyaniria tuthie twanjiriria kuria Twitter mundu ugwitwo Macau Laban okay sawa asa niekire kirore agoro ambunge niguo maronire kwagiriire tondu nio mathondekaga mawatho Allah okay Karogo Martin 2 akauga atiriri Uhuru ni atuite itua kurutira a Kenya wira no ambunge ni maramugoithia ni aragenirie muno tondu ndaramathaitha aramerire menda kumumena mamumena ndari yakwao DJ Mark Chapezi akauga atiriri hakwa ngumunyita mbaru tondu watho uyu wahituka Wanjiku ni ekuhinyiririka muno cio ni uhoro wama Facebook Martin Karugo wa Kagwathi akauga atiriri Uhuru ni aragenirie muno tondu nionanagia ena bata muno wa Wanjiku no ambunge wira wao no kwihuriria na hao no riu ndaramathaitha ndaramatambura Admiro Kengori wa Magumu nake akauga atiriri wega biu Uhuru ni araririria Wanjiku riria ambunge mararia irio cia 5,000 Wanjiku guku no thabai aratindika kengwire Admiro kaba kuria thabai Erastus Mwangi wa Ngari nake akauga atiriri haha no gutuhinga maitho mishara no makeyongerera Alicia Nyaguthie watching from Dubai ambunge wira wao moi kuuga mongererwo mbeca but hata hatuoni kazi zao wako very selfish niguo mone cia guthie out nacio na Wanjiku guku no kuhinyiririo bea cia guthie out good luck Josh wandikite na capital letter gwiciria ni ki harieri muno president araririe ta muciari na mundu uraririra a Kenya haya thie na mbere na gutwandikira message hari uguo Facebook no thie na mbere na gutuhurira thimu namba ciria hau uguo TV ni yaku nigetha tukorwo tugithie na mbere haya point iria uma nayo nigetha tweherere discussion nyuma na point igire point number 1 ni alcoholism is a disease ukoro we muri uri na kuirigwo ni uru na alcoholic dependency is a disease koguo ri andu aria me mbeca ri magithia kuruta ciromo na mathibitari maria mange mahinya magatuika rehabilitated magekwo guidance and counseling koguo kiundu kia mbere gia Kiambu atongoria ni marenda guteithia kunina njohi no mamenye ati ni murimu na murimu wothe ni uri diagnosis no kienda kumenya ni murimu uri mundu ucio wa githeri ri githe ndaraikarite wega akaheo mbeca akaheo kiria giothe endaga nigetha maisha make maikareke na bodu akanangika na aracoka arathira koguo ni kurwa arakinyira handu njohi iramuhota kinyira tuika ki murimu Waitito na rep mena good kindu gitagwo intention we urenda kumandika na urenda gwikatia kumahonia murimu no anyita kindu kiria kiagite thiine wa Kiambu na Central Province ngima ni unity of purpose kindu gitagwo unity of purpose ate andu matingeikara eri maiguanire uria meguteithia ki muingi na riu ni hinda rikinyite ria guthikiriria president wa bururi wa Kenya mena meshuki kuria Murang'ari president Uhuru Muigai akirete shamanagiai na mukehitha mugashira uhoro wa ruriri ki rwanyu number 2 agicoka akiuma hau agithie Sagana athie Sagana ri
andu makimwira horo wa kahua MPs kuria Sagana Rouge akimera atiriri tuturaga na inyue Nairobi na riu ni no mujetereire njuke Thagana mujire horo wa thina wa makahua na tuturaga na inyue ki Nairobi akiuma hau hindi ya siasa agioka Murang'a akira andu atiriri aria mahuragira siasa ni gutire mundu njumaga guku ajariririe tondu nyue nyewe mutihotaga kwiyaririria agicoka akiuma hau agithie mathiko ma Mwisigi akiuga atiriri guku ndegaga guka ni undu wa bara icio cianyu tondu ambungera na mahirwo marugame marieri mambiririe kuhura na mbere yake gutukurana mbere ya president ndwanyita acoka oima hau owe mwenyewe athi Karatina oiga atiriri ni maundu andu anyu matire na mathina mungiaririria andu anyu matire na thina mekata ira naguo iga atiriri uyu ni kwanja arogire ciugo nditu mundu upusi ki maundu matari njira ndwanyita Karatina naguo aroiga niki president arona thini wa Central Province ni hatugwereire thini wa Central Kenya niki gitumite tukorwo turi athure na gutiri hindi ikorwo kuraciriro Waititu na rep mugiatiriri your excellency ni tukwenda motion ibunge or every county igie na besha ya kugia na rehabilitation center gugundu gukorwo na guidance and counseling suppose there was something like that they talked both of them in front of the president gwitore mathia gutukora na mbere ya munene na nitwa makania kana tiguo mwathi ndio nawe wakiambu tikwanyu wika haria wangige gutire handu Central Province handu haria hena sanity handu haronekana gaceni no Nyeri Nyeri takukorona kana andu tabangikara barutithania meke ira ndronire gutire handu ona hamwe ni ndirona governor ona Nyeri makihingura thunyu yo ya Karatina ri ni matukuranire mbere yake riu matura uguo atoya tugie atiriri atongoria a gitaru gia Central kia Mount Kenya mutige thoni na kurutanira nguo mbere ya munene ona ti kurutanira nguo mbere ya munene ni majie kwaraniria hamwe thank you na matiane haya tondu ihinda riri ni ria andu kunyitana na andu ni marieta ruriri na tutingiaria ruriri angikorwo president wa bururi uyu arikoraga enyitete ruthea athametie kanua ni uria tutukuragire mbere ya muingi mbere ya ciatha cia thukuru na ki niki mareka reke tuone kana njira imwe hihi ya kugeria kunyitithania andu a Mount Kenya ni guthondeka kiama ketone kwa ihinda riu ri uteti wa mwaka wa 2022 ukoretwo uhana tari ngucanio cia no ukahuranira giturwa gia bururi giturwa kia utongoria wa bururi kuyukia ithenya ria president Uhuru Kenyatta arikia itena riake ria wathani no uteti wa kibururi ugithiaga na mbere ciama makiria ni cithiete na mbere na kwiyumiria na atongoria matiganite makarira gitama gia githurano ciama cia ica ikuhi kwiyumiria ni the New Democrats Party kiria kiratongorio ni muteti wa Nyeri Dr. Thuo Mathenge na kiama gia Civil Renewal Party kiria kirakuruhanio na governor wa kuria Metumi mundu ugwitwo Mwangi wa Iria Mheshimiwa His Excellency Mwangi wa Iria no kiuria kinene ri ni kana ciama ici ni igwitiria mahinda na ihuhukanio mbere ya mwaka wa 2022 na nicio igutuma a Kenya aria maikaraga thiini wa gitaru kia Mount Kenya majie kwaraniria na kunyitana tuthikiririe riboti ino kamwira tumiaririirie Oriri uteti wa mwaka wa 2022 unyitite thinga gatagati ka miahu itiganite ya giuteti kigucaniria no wagirwo ni gukayukia giturwa kia president hindi ya githurano kinene ciama njeru cia giuteti ni ciambitie gukunuka icigo-ini ngurani cia bururi na makiria gatagati ka bururi no hihi niki gitumi gia ciama ici guthundurwo handu ha guthingata kiama kia Jubilee kiria nikio kiari na uge munene hindi ya githurano kia mwaka muhituku turonire ati kiama giki gitu no kete guteithia andu kiaragi on behalf ya andu kure andu akahua kwa andu amachani ukona rimwe andu akahua twahinyiririo kahua gitu ni korire atani maitu ni morire na gutie mundu rugama githina kuga ati ota kiama ati ni twahote kumutetera tugati kiama tebeche mwa ya machani de tijiganu kache kahua de tijiganu kiama gitu ni tura support referendum
iria ikurehe mbeca nyingi thiini wa macinani mbeca itige guikaraga kuu Nairobi andu matigae gwiciria uhoro wa Nairobi andu matigae gwiciria uhoro wa gite gia president meciragie uhoro wa ukuria wa counties ciao. Kuringana na muikariri giti wa kibũrũri wa kiama kia New Democrats Ndagĩtarĩ Thuo Mathenge, gĩcigo gĩa kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga kĩngĩkaga gũgakorwo na ciama ingĩ cia gĩũteti gĩtigakorwo na uge mĩario ĩrĩa ĩkindĩrĩtwo nĩ muikariri giti wa kiama gĩa Civic Renewal Party Nicholas Degwa. Kiama gĩkĩ nĩ tũrorete tukona gũgĩkinya 2022 ciama nyingĩ icio tũragweta nene nyingĩ ciacio itigakorwo ciho nĩ cigakorwo cithirĩte. Kira getagwo naka Mwai wa Kibaki ari president wa Kenya arugamira kio muthenyo arugamira kio tamu imwe gucoka tugithimwa kĩmeke yake ya kũrĩkia mĩaka 10 agĩthina kĩama gĩtagwo PNU na kĩo gĩgĩthira Uhuru akĩanjĩrĩria tamu yake ya mbere arugamire na kĩama gĩtagwo TNA. No hihi ciama ici nĩ igakorwo na uge ikĩringithania na kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa nĩkĩo kĩrĩ na uge mũnene gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri. Come 2022 tutie na kĩama tũgakorwo nakĩo thĩinĩ wa Mount Kenya region. Twarora kũrĩa Nyanza mena kĩama kĩa ODM, twarora kũrĩa Eastern kwĩna kĩama kĩa Wiper, kwĩna kĩama kĩa Chap. Haya, ĩno nĩ njĩra ya kũnyitithania andũ a Mount Kenya gũthondeka tondũ icio nĩ ciama cigana haha tuorona ciama igĩrĩ, kĩmwe nĩ kĩa Mwangi wa Iria, kĩu kĩngĩ nĩ kĩa mũthuri ũgwĩtwo Wahome. Kwĩna kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kĩnyitĩtwo mbaru mũno nĩ andũ aingĩ mũno arĩa me thĩinĩ wa Mount Kenya region. Ĩno nĩyo njĩra ĩmwe ya kũnyitithania Mount Kenya. Ciama itingĩcenjia bũrũri. Na ũgĩthikĩrĩria hau nĩ maraheana atĩ kĩama gitũ nĩ gĩgateithia arĩmi a kahũa, gĩgateithia arĩmi a macani. That is utter nonsense. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ mũndũ no ũteithagia na no ũteithie kĩama-inĩ kĩrĩa wĩnakĩo. Gũtirĩ kĩama Kenya kĩ ideology ona ĩmwe. Ona kiu gitiri tondu raigwa akiuga ideology itu ni iriku aroigwa tugeka iyo ti ideology uria tugeka mundu othe ni igaga uria tugeka tondu oiga kindu kiria murugamirire mwena wa urimi, murugamirire oro wa economy, murugamirire socialism, murugamirire oro wa ikiundu kiria ungiro hara iguru niki uratwarithia na mbere gutiri kiama Kenya kiri any of those. Ciothe ikorwo nĩ andũ marũgama makoheana ng'ano cia marimũ ũrĩa magateithia arĩmi a kahũa magateithia nĩkĩ kĩngĩgiria ũteithia arĩmi a kahũa wĩ Jubilee-inĩ aĩko tũrĩtwo ũrenda gwĩthondekera. Ngwĩciria nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na a lot of civil strife hĩndĩ ĩrĩa gwakorwo na third rebellion ya bũrũri ũyũ. No niĩ ciama rĩu hĩndĩ nĩguo ciama cianjirie kuma ta anaki iria ciarĩ original na KANU nĩ erũgamĩrĩire somehow. Na ciama icio na by the way nĩ gũtirĩ kĩama ona kĩmwe legal Kenya ona kĩmwe na Jubilee ti legal to gĩthiĩte mĩtaratara ĩrĩa kiugĩte Kenya nĩ gĩgwĩka gĩtirĩkĩtie. Rĩu andũ matige ningĩhoera andũ matige ng'ano nyingĩ meciria ũrĩa mangĩteithia maũndũ marĩa mara affect Wanjiku ũmũthĩ. Maũndũ macio nĩ ha gũikara, nguo cia kwĩhumba, irio cia kũrĩa na kĩngĩ na ũgima wa mwĩrĩ na gĩthomo. Maũndũ maigana matano na maũndũ macio no marũirwo nĩ wĩyathi 1952 matirĩ macenjia. Maũndũ macio matingĩcenjia, maũndũ macio matingĩgacĩra nĩ ũndũ wa ciama makũgacĩra nĩ andũ makwĩrutĩra marutĩre Wanjiku wĩra. Ona mũngĩenja ciama 500 itimũteithia. It's as simple as that. PMG, wewe na view different? No, it is the same view with my friend Mwadhi here. Let me tell you. Oya manifesto ya Jubilee wiga haha. Manifesto ya NASA haha. Manifesto ya ODM haha. Manifesto ciothe ucoke muikare haria mugi study. Ciothe talk about the one. Ciuga kindu kimwe nema. President yugire kiugo haha ni nyenda guthikiriria president aiga koigo kahitukite. Akiuga atiri ndirero ndikarute na NASA. Ngũrani ũrĩa mendaga na ũrĩa twendaga iha. The president himself ndirero ndikarute na NASA. Ngũrani ũrĩa Jubilee na NASA tũraruta tũroiga rĩ iha. Hatirĩ ngũrani ya manifesto. Koguo rĩ kuform kĩama kĩngĩ is a duplication of effort. That is one. Number two, the cure ya ũrĩa all the political parties irenda, it is cured in the constitution, let me tell you. Ukithoma constitution ya Kenya, especially the Bill of Rights, eyothe
gutiri kindu gitari thiini wa ki a constitution. It is the proper implementation of the constitution. Iyo nio igiteithia bururi uyu. Mwathi ni kiugo kirito muno. Constitution nyamu ino igwetwo party ndithiaga parliament kwaria. Uri wigwa kiama kiraria parliament. Ni mundu ukiraga aka propagate. Riu ri ni kiama kireyongerera mishara. Ni kiama kireyongerera what is there. Messi ya parliament ri ni Messi ya siama kana ni Messi ya individuals. The most outstanding bills ne bills ya kiama kana bills ya individual. No anyita nikyo igwaga nie ngeta independent candidate na digera gutuka associated na pateni todo gutuka associated na pateni ni ko reduce performance below average. Todo they don't perform. Mundu gweto rutwaro gire muthenya ungi ha uhoro wa cia miaro igatiriri kiama wira wakyo ni gugutwara ni gukua ni ngari. Yeah. Ruto ni turaria nawe haha ri ni cia mairiko cira influence economic, social and political development thina wa Kenya. Hakuna. Rucini ndi urire atiriri ODM irenda kuingatau. Ni Raila wagirirwo ni kuingatwo kana members of parliament aria mbona ngale kuruta wira na Ruto. Mundu wa mbere kuingatwo kiama-ini kia ODM ni Raila mwenyewe. Ni ndo ake. Agithiite kwa Jubilee. Ina ni madiguone the point hiyo. Hiyo ndikuonete. Niko miona ye 18. Mundu wa mbere kuingatwo kiama andu aria magirwo ni gucamania na ODM maigate party leader. Tondu aratanga na president. Of course. Mundu uria asoba haha ni president. Tondu atukire president wa andu othe. No Raila ndio atuika kiria chama mutongoria wa Kenya. Wanaku. Ni mutongoria wa kiama giake. Angikoni areti kiama giake down ri. Kwenda nyumbani. Oguo niguo kwagiriirwo no nyita. Koguo ciama ici ni cia glorify mundu ni private property itire na interest ya muiki. Githio ti kuongererwo kurongererwo. Ni kiama kiriko kioiga ndawa itikae gutaxo. Ningiona no igua mundu ucio akiaria miario yake oiga atiriri ati Uhuru Kibaki acagũrirwo na NAC aicoka agĩcagũrwo na PNU Uhuru agĩcagũrwo na TNA agĩcagũrwo na Jubilee which means meciria-inĩ make ri ndareci ũhoro wa bũrũri ũyũ areciria andũ angĩkorwo arĩa angĩ mekire nĩ macenjirie ciama every time ri nĩ tũtarie kĩama rĩu peradventure twenderie mũndũ ũrĩa gwĩka atĩa gũtuĩka mũtongoria tondũ nĩ maciama icio ri nĩ kwendio ciendagio ta ODM rĩrikane na thogothogo ya kwĩrio nĩgetha ĩtuĩke ODM kiari ODM Kenya igicoke ituike nusu chungwa igicoke ODM asiri riu ri ukono na meciria make ucio uratuika ni mutongoria ndari na meciria ma horo wa bururi uyu ni maundu ma kwithondekera we mwenyewe na enda kuga riri mwenda ngari ingi ya gwika githurano ri ino ndamuhe koguo ni kuonania dina ideology dina batana kiria kiria kukiuma atiriri ciama ici ni gutunyithania hakuna ciama itigitunyithania kiria gigututhithania ni purpose andu tungeja guikarania hamwe twaje kwaria hamwe tuge ati mathina maitu ni maigana ni matano twina mathina macio miaka 160 mete tungeja kumathondeka kiu ni giguturehe hamwe wa mbere niki wa irio we hubaguo ugima wa mwiri githomo na ugi githomo tungia gwiciria maundu macio matano makoni maratutongoria kuria tuguthie ri guti undu tungikorwo tukinyitanira nikio ronire ta riu mucemanio ucio rari kuira governor wa Kiambu ne ararwa na county MP niki mararwa tondu othe mararwa mwe 2022 makorania no gatuika governor tie tuike governor nigetha ateithie kiri ruhonge rwa Kiambu atuike governor nigetha atuike ni aroneka no mundu igatu na hata kuona handu ha gwika atia ha gukamaga hatiri undu ungi ni gukama hatiri undu ungi riu andu mangeja ithu twajie tu Wanjiku no mwatwajie gwiciragia atiriri ithuiri he undu tungika nigetha tu influence maundu macio na ndimwire andu aitu he maundu maingi tungika we na ni tungeja gwiciria atiriri ati bururi ni witu ti wa magavana ekeguria kiuria mwathi good wina mwina bwana PMG mwina ndagika ingi 15 ni sawa yeah nigetha riu tuthie hau woka na in fact woka o haria ngororete turore atiriri tondu
nie na nyenda kwaria horo wa mutheo wakwa muno tondu ni okirire tene muno rucini na ni gwaciciaga andu makiera raini magithie guthura atongoria ayari Mukenya ucio wokirire tene uguo rucini ri tondu ni ithue twiragwo ni ithue employer andu ayari ni ngiaga gwika uria employer wakwa arenda guku no kubutwo wira ithue twita andu aria maikagia kura ri solution yitu ni ki turaririo horo wegie riu uria tungihota kunyitithania rurire rwitu na kuringana na PMG na bona mwathi mauga guthondeka ciama ingi haha u ni wira wa kuhura mai na ndiri gutire gundu turathie u ni wira wa karae wira wa kuhaka nyaurangi tugathie kuraya tugicoka tucoke na solution na tuthie na mbere na kwira atongoria a Mount Kenya mama na gitio twa muhoya tutigithieni tigai thoni